Riboti ĩno ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ mũnini wa county commissioner mwena wa Kikuyu Charles Laboso augĩte maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gwethana na mwene nyũmba ĩyo. Our investigation team is looking for the owner, the person who is developing it, and we think we'll hold them responsible for flouting the regulations and for not adhering to the stipulated requirements. Laboso nĩ ũrĩtie arĩa marĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba cia ũikaro gũthingatithia mĩtaratara yothe ya waki wa nyũmba nginyanĩru nĩguo gwĩthema na ũmomoki wa nyũmba. Let's not compromise on standards. Let's go by the law. Let's make sure that we stick to what is required of our structure, of our structures and our buildings. Ihinda-inĩ o rĩu maabitha a thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na mũnene wa mũthubarĩ wa Kikuyu Elijah Ndung'u nĩ maugĩte nĩ mararũmĩrĩra mĩako ĩrĩa ĩrakwo na ĩrĩa ĩrĩkĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yakĩtwo kũringana na mũtaratara wa waki wa manyũmba bũrũri-inĩ. Kikuyu Municipality harĩ department tũkoragwo twĩ nayo ĩthiaga round handũ hothe hena nyũmba ĩrakwo ĩtarĩ na any structure kana ĩtarĩ na marũa tũkamba kũmĩrũgamia na iria ciothe cirathiĩ na mbere iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩakwo nĩ iria ciĩna marũa. Ona kũhana oro ũguo nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe maraka nyũmba itakinyanĩirie ikĩro gũkinyũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho icigo ciothe kaunti-inĩ ya Kiambu. Arĩa othe maraka nyũmba nĩ wega kũrora life ya andũ arĩa tũrenda kũingĩria nyũmba-inĩ ciao tondũ nĩ wega ũthiĩ through the county government kana physical planning department na nĩgetha ũheo structure na ũkorwo na engineer on site nĩgetha nyũmba ĩrĩa ũgwaka ndĩgakorwo ĩkĩrehe hathara kũrĩ we na also kũrĩ andũ arĩa a Kiambu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.